Akiarĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hamwe na atongoria a kuma kaunti ĩyo, mwandiki mũkaru wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Gĩbico nĩaugĩte gũtirĩ ngari ya ũkui wa mũingĩ ikarekwo irute wĩra kuma kĩambĩrĩria gĩa kiumia tũrorete itahingĩtie mawatho mothe ma ũkui. Sasa wewe kama ni mfanyabiashara hapa, usikuje kunililia kama hujaweka gari yako use belt, hujaweka gari yako havana, hujaiweka ile light, dereva wako hujanunulia uniform, conductor wako hujanunulia uniform, na hiyo gari yako haina insurance, hiyo gari yako hujapeleka inspection, alafu tusimame hapa tuanze kusema wanabiashara wananyanyaswa. Gĩbico nĩaugĩte thirikari nĩiraheanĩte ihinda rĩiganu rĩa ene ngari cia ũkui gũkorwo mahingĩtie mawatho maya, akiuga ngari iria ikunyitĩkana itahingĩtie mawatho maya ene nĩ magakorwo makĩoerwo makinya marũmu watho. Hamwe na ũguo, Gĩbico nĩaugĩte ngari cia ũkui wa mĩra iria ciriunaga watho nĩ irĩnyitagwo na ene magakinyio igoti-inĩ. Tutakuwa na crackdown hata ya gari ya mĩra. Wana RC tulikuwa tumesikizana vizuri, mĩra ikipita Kirinyaga ikuwe inaenda kama gari zingine. Nini ilifanyika? Hiyo nidhamu nataka turudishe. Ihinda-inĩ o rĩu, Gĩbico nĩaroririe honge cia ũgitĩri mwena ũcio ikorwo irĩ cemba kũhũrana na ndawa cia kũrebia mũno ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo mahingĩte thukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo wa Maitha wa Mwaura.